Gikuyu TV ari kereka ria gatatu ria gutiriha tafarira ya mothe ya Gikuyu roshine muthenya wa Jumatatu uratokaga ha guteithiriria mbeu njithi guku bururi-ini muthenya wa mothe twina mugeni ogwitwo Governor Gatifaru wa Nduta na ni akoro agitutariria maundu maingi megi atiriria urenda gutuika kirenda gutuika fata ni ukoro na wetereri na witikie no ukoro wiyumiranetie ngoro na arata aku ringi aria marenda guguteithia Governor. Yes. Tucoke riu haha. Thank you. Rugano rwaku ndirwega muno na ni rugano ndireciria ona gwa kahinda gaka kwina mundu waikara haria thi auga ati na no korwo nikio itatuikaga kiria ndienda gutuika tondu ringi kwina arata marakunyitirira guoko ringi ona aciari ni mageragia muno no ugakora ringi mundu ona nyitwo guoko ri ni araga gwitua mundu niguo ukaga gukinyaniria kiroto giaku na kiroto yes no ukaga gukinyaniria ni gukorwo nduretua mundu na ndureetikia na muno gukua ngoro na gwa kahinda gaka ri maita mengine mera turona mundu ni arathie thukuru no wathoma ringi kothire wathomera wauma haria nja ukaga wira tugakora andu anini ni mareigiria muno mitugo-ini itagirire ukani unyi wa njohi ndawa cia kurefia ugakora ni anake matirenda kunoga arenda kuigwo ni mutumia wina mbia nigetha kioneki giake gikinyanire ugakora ni muiretu nake ndarenda kunoga arenda kuigwo ni muthuri wina besha ma sponsor ama sponsor na sponsor ketokea when you hotete gukinyaniria kioneki giaku ni gukora undu mwe ndathoma na rugano rwaku ni wari na wetereri muingi muno ona wakora no wacemanirie na miambato na meikuruko tondu muturire ono nginya gakoragwo na miambato na meikuruko ndwakuire ngoro wetereri waku ni utumete muthenya wa umuthi ukarugama haha ukahota gutwariria na wina kambuni yaku ya wendia wa migunda tuhekara wano gaka gaku ka wendia wa migunda nigetha tukorwo tukimiriria mbeu njithi riu especially tha ici we are encouraging andu acio nyingi andu acio marathukuma mbeca no fine kuri andu maragithukuma mbeca na matiri maratua matua na tariu nyonaga weekend rugwa mundu akiuga ni live mathia live live yo ri urathi wakora mundu mwanake arekirire 50 muhuko akihurira be metawa be kana mabe le out wakora mundu ucio ri icio ciake 50 ri agicoka haha mandi okora ruta wira guku Gikuyu TV for instance ri na mbeca icio yarathire areka atia no undu uria mwega muno nona ni opportunity yo ya Naivasha yahitukire ndimirorere na tibia itari the reason is tondu ndakenagio ni mwago wa hindi yo no undu uria ndikithie kuria rais nona after riu gugikura no gakurira we ugeka maundu maku ningi handu ha guthie level njira mundu wicirie horo wa ku invest tariu tha ici ri wambu turendia broti Marindi na turendia EV 365 wagwikira ndege twagutwara ukona mugunda ugacoka Nairobi comfortably moiga Nairobi yaganirwo twitoro ama witness Nairobi riu kuri etigarire ri hatiri ni agairwo yothe literally ri mundu wa guthukuma muthukumi munini ri ndagiona opportunity ya kuigira kindu Nairobi riu guo ri that is why turoiga atiriri Marindi is out kwina scrub for Marindi ikani umenyete uko I've been watching Gikuyu TV and drone farafara cio ithiete Malindi na nima riu ri there is a reason why people are going to Marindi na mundu uraigua tukiuga ati trendia Marindi akaigno agakorwo hana aria muiga Nairobi yaganirwo andu meki metoro tondu riri arakira kuiga ati Marindi ngathi naki reke ngwire titatene ati nginya kibande tu yagira Nairobi ati ona wenda guoka kuoyo jara oko ne fingerprints okaga Nairobi riria kuragire na devolution iri everything was localized ogo we Marindi kila kindu giku na ndera modo 365 nicio icio ndakwira tuthia masinga TT na Subaru tushikirite meturiro igano na guku riu ni anake anini ndirariria ni ucamanagia na ngari icio na guku ugithie ugakora ngari ukaigwa expenses icio muthenya ucio ni cia hutia 365 turari horo na 65 warutwo Nairobi wekirwo ndege wathi wonio mugunda wamenya niyo na ndacoka Nairobi ona ndahacuri no ndina kanyamu getagwo gakwa kugo kundu kuri yari riu umenye atiriri Marindi lies between Ramu na Mombasa Marindi ugifuata riu current affairs cia uria Marindi ikoretwo ri nio Italians ni mendete mucio wa Marindi muno it is the coolest
town in Kenya right now as we are talking na ndiri na maundu ma bara kana ki I've been there ni twendetie migunda Malindi for the last 4 years na ndina ma kuri andu nginya nie ndutite kinangofu muthuri ndarutire kinangofu athire ri onire mugunda ni kundu kwina red soil kwina mai especially nie mugunda ria ndirendia wina mai already mathukuru me hau na ni kundu kurime ona nie mwenyewe ni nimite na ngari mabembe last year ndendirie gunia 400 cia bembe riu ndera andu ni kundu immediately if you don't want to settle no wike agribusiness ku na Malindi kuligana na uria flow ethiete Malindi I'm very sure within no time irio ni kunyia mwire undu thia fradi ukore boga igekirwo rori ithie Malindi kuma uplands that is my home area marekira boga magatwara Malindi tell me boga yo ima tare utaiwa gonia ro ima 5,500 hau kuma we kinya Malindi ri yoko egirishi ithano ndo transport na some other logistics tajira mundu we Malindi tha ici ri urari maboga ri arendia wega muno agigeterere no yumire afuradi ithe wendendirie niendetie wega muno yes I'm calling for young generation na mundu ungi wina mbia uyite na njiraga andu umuthi ungithi wige ngirisho 65 engi ucire mwaka mugima ndugaciruta cie ngiri 65 ni ukarengwo mbia cia kuruta nima yes uni ukarengwo mbia cia kuruta koguo undu uria ideal thi ugure mugunda tondu wagura mugunda umuthi ngiri 65 I'm sure next year a day like today ndaona migunda ria twendetie mbere twendetie ngiri 40 broad ngiri 40 mugunda twendagia ngiri 40 broad no muthi utondu twendetie handu hakui muno kilomita 3 kuma Rami highway ya guthie Ram na ni kilomita 27 actually migunda yo ihamwe ri umuthi uyu uraigwa mundu ucio ekwira atiriri andu aria maretha migunda guku ri irethwo kiria irendio goro migunda ndingiguri kuria twahota kugura hindi iwe iki literally riu ri ithu turendia 65,000 na currently mugunda uria twina guo ri wina kindu gitagwo mai cukuru ci hau farafara na ni all weather ti kundu bate uretherera gwa kuinuka mugunda ucio kwina andu maroire marakamikawa I have a group that is ya foreigners marenda gwaka mukawa maroire 12 acres marenda gwaka 5-star hotel koguo ugeigirira ngiri ciaku 65 hau you are assured that in the next 1 year ngiri ciaku 65 gako igite kundu kura na ndaigwa nginya ni mambia gukuhurira thimu ni mahucio ni horo ucio wa wendia wa migunda ngwicirio na rikanda turutaga wira nayo itagwo Jose ndaigwa kihehera matu-ini anjira ati nenda kumbukio na ndege akone mugunda ndaigwa wina raithi that is what we are doing na ungikorwo ukienda 1 acre tondu kuri mundu ugukirone atiriri and if is a bit smaller we can sell ningenda acre imwe and we are selling up to 1 acre 5 acres 10 acres migunda yo turamedia acre imwe turendia ngiri 200 that is inclusive of the title we watu na ngiri 200 within a month ukona title yaku ina ritwa riaku uthi uhingire hari uhingagira maundu maku magoro kana mafata uthi uiga uge atiriri rekenjeterere to ndamenya kana ume hau uthi uhande matunda utige maembe na makorofia na kiria kingi ku kana akotio uthuri ungi aragerire ng'ombe kinango ari na ng'ombe 8 athire kutu kimwende aitu ngimwenderia eka 5 ng'ombe iro ma kilo 30 guku ri riu kuri araka ma kilo 60 tondu wa mbere gutiri mundu uramuria kuri ararithia migunda ti utilized koguo yarahingurira ng'ombe agatinda nacio ku then atmosphere kuria kwina karugari literally what I'm trying to say it's time to invest in Malindi mundu wina kindu giake ni ihinda riganu ria guthie ku invest Malindi na utukeriga tondu njiraga andu Nairobi ino gwe hindi njiguaga andu metagirwo broti makoiga tutingigura Nairobi ni mahiga iguru what is happening today ona gwa kugura gutiri ona wina mbeca koguo ri especially ana kia nini na mundu ungikorwo na mbia ciake uka office itu ikoragwo haruiro Naivas au bypass nyumbera higurirwo Naivas supermarket itagwo the Premier North Park Hub the third floor tuitaga Namesake Group Kenya Limited kune kuo turi na tare muri mugwanjari March ni turatwara andu Malindi na turamatwara na ndege
ti mbeca nyingĩ twendaga deposit ya 40 wa mbui marari atĩ ndege no nĩ ndĩrera kanĩ woka wekĩra deposit ya 40,000 ithuĩ tũragwĩkĩra ndege tũgũtware Malindi na tũcoke na nguonie mũgũnda na ngũcokie ithuĩ tũtirĩhagia site ũguo ngũkorwo ngogĩa mwaga wa gũkuo na ndege inyone mũgũnda mwega njoke Nairobi nyindi na gatĩri wĩna gatĩri na wĩna experience ya gũkuo ndege we are very proud tondũ we've been doing this for 4 years now na andũ arĩa tũtwarĩte kũu rĩ ona nĩo makaheana testimony arĩa tũgathiĩ mweri mũgwanja nĩo magathi kũheana testimony icio moigaga atĩrĩrĩ matũrehire gũkũ na nĩ bũrũri ũyũ kĩna nyama na iria tondũ nĩ kũndũ niĩ ndĩrera andũ na tũtuĩkage specific rĩrĩa ũrerĩrwo mũgũnda ũragia harĩ ũrĩ tondũ werwo wĩ Malindi tarĩu kwĩ mũndũ ũngĩaria ũhoro wa tũhũthĩre Laikipia County kwĩ mũndũ wĩgũrahe mũgũnda wĩ Laikipia County no menye na Nyuki ĩ Laikipia na Nyahururu ĩ Laikipia nĩ wega mũndũ agatuĩka specific harĩa arakwenderia mũgũnda tondũ ũmenye region ciothe itihanaine tarĩu nĩ mũgũnda witũ wĩ 27 kilometers from Malindi town along the highway ya gũthiĩ Lamu na tũrendia actually kuma Lamu ni 4 kilometers na itũra rĩu rĩothe twendeirie andũ a Nairobi tũtiendeirie andũ aku andũ aku matigũraga o nĩ kwendia mendagia na no mere mũndũ ambe agĩke research nigetha mũndũ eke research nigetha ndagakiuge atĩ governor nĩ atũhenirie nĩokire Gĩkũyũ TV akiuga mena mĩgũnda no tũgĩcoka tũgĩkora ti ũguo na wakahinda gaka thirikari ndiakĩambĩrĩirie mũtaratara mwaka mũkũrũ angĩkorwo nenda kũgũra mũgũnda ũkamba ũgathiĩ nenda-inĩ cia kĩrĩu ũkarora kana mũgũnda ũcio wĩna ũigĩrĩrĩki ũguo rĩ mũkĩambe mũrore kana mĩgũnda ĩno nĩ ya ma kana kambuni ĩno ya Names Group endia a mĩgũnda ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ wambe ũthiĩ ũrore harĩ nĩgetha ũcoke warie na governor nĩgetha gũtware Malindi wĩgwatĩre mũgũnda rĩu rĩ tarĩu Saturday nĩ ngakorwo ngĩheana title cia project twendetie kũ Malindi koguo nĩ kaũndũ gakoretwo keho we have a tradition of integrity but ndikwenda kwĩgana we mwĩroreri thiũke gwitũ tũcire ũtukore tũcire etia document ũria kambuni ĩno rĩ ĩikarĩte atĩa comfortably utige kuigua o gutwarwo Malindi tondu ndingĩenda goka kũria wa mbui kĩũria kana twacemania bara ugeka mũndũ kana nĩkaga gatunyana mũgũnda tondu Kenya nĩ tumĩte handũ haraihu mũno na history ya ũgũri na wendia wa mĩgũnda nĩ tumĩte handũ haraihu mũno tondu andũ nĩ manaruta mbeca mũndũ na kĩrĩgĩrĩro gĩa gwetha gĩikaro no gĩgacoka gĩkaga nĩ ũndũ wa kwaga integrity no rĩu nĩ tũcenjetie and I'm proud kwanĩrĩra ũguo maũndũ nĩ macenjetie na njĩra nene mũno tondũ ithuĩ tũra deliver kũringana na your expectations twakwĩrĩra kuota tũrendia 9,000 woka kuota tũkwenderia 90,000 na tũgũtware na ndege na tũgũcokie gũkũ tũcoke nuthu tũrakwenderia 145,000 wenda eka tũkwenderia 200,000 na icio ciothe nĩ available na title up warĩkia kũrĩha a maximum of 1 month tũkoragwo tũkĩheana title tũkohorana nawe nĩgetha onawe ũkaigua wĩ na ũrugarĩ weta no mũcemanio wa andũ arĩa mena title deed rĩ you can walk majestically ũkaigua ũkaiga niĩ no kone maringirĩra kanyamũ tondũ njĩraga andũ atĩrĩrĩ the greatest gift you can give yourself in this earth is a piece of the earth itself. Ũngĩaga wĩ gũkũ thĩ rĩ ũrĩa mũndũ eragwo nĩ atigire acaina handũ signature yaku ĩngĩoneka yaku wena watũraga gũkũ thĩ ĩngĩoneka angĩkorwo nĩ ũkwĩgĩra na Kenyũ gathĩ yo yenyewe getanĩtio na rĩtwa rĩaku that's an enough signature tondũ andũ othe ona mathiũrũrũka makiuga atĩ gũkũ nĩ gwa gathuri kangĩ koimana haha ĩ koguo nĩ wekĩra kĩrore woiga atĩrĩ nĩ ndatũraga gũkũ thĩ and there's joy rĩrĩa wĩna title deed yaku no kaigua wĩ comfortable na Malindi andũ matigetigĩre Malindi gũtirĩ mbara actually these people tarĩu ona rĩrĩa tũthiĩte makoragwo hau magĩtwelcome nginya ona andũ arĩa matwendeirie mĩgũnda they are there to welcome us matwĩra karibuni tondũ rĩu nĩ monete atĩrĩrĩ andũ arĩa nini mathi marĩ nĩ monaga gĩa kũrĩa tene kũndũ kũu menya nĩ mũnathi thaa ithatũ cia rũcinĩ makoraga hau mũndũ manyitĩte o mũndũ ngirathi yake makĩrĩ koguo mũrutĩre wa wĩra kũrĩa ndiroragia korwo Kiambu kana Nyandarua yoyo ĩigwo Malindi mwaka ũmwe
tungithia kumakomba mbia na nĩ ũndũ wa mathaa tondũ mathaa maitũ nĩ mathire mũno na no nginya tũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ no nyende ũkorwo ũkĩririkania mwĩroreri wabici cianyu kũrĩa ikoragwo kambuni yanyu namba yaku ya thimũ kana ĩrĩa mũkĩheanaga ya wĩra nĩgetha mũndũ wĩ harĩa waigua no ende gũkorwo akĩgwatĩra gatĩri gake mwena wa Malindi no akorwo akĩaranĩria nawe nĩgetha tũtirihe tabarĩra. Okay, toguo ngugĩte Kamakis Ruiru wabici citũ ci nyũmba ĩtagwo the Premier North Park Hub. He Naivas irahingũrirwo hau ũngĩkinya hau Naivas ũtũhũrĩre thimũ na namba itũ ya thimũ nĩ 0722 yakwa rekerie kũheana itũ kĩheana yakwa 0722 76 00 62 0722 760062 iyo nĩyo namba yakwa wahure warie na gavana rĩu wahũra ũkwaria na gavana 111 nĩ ũkũnyita ũnjũrie tũrĩ na product ingĩ Longonot nĩ tũrendia Sagana no tũrendia koguo mũthikĩrĩria mwĩroreri we ũngĩenda any of our products twethe na no tũgũcoka nĩ tũgũkorwo tũgĩũka mĩtambo-inĩ frequently nĩ mũgũtuona na indo iria twĩ nacio na nĩ ndagĩkena nĩ kũhe opportunity o Wangũi nĩ ũndũ wa gũgĩtarĩria ona mbeũ njĩthĩ bata tu mũndũ nĩ eyũmie na ehoke Ngai twĩhoke Ngai mbere ũtanakinya kwĩyũmia tondũ Ngai atangĩkorwo no wĩyũmie ũgwe manyitha no wĩyũmie ũgwe koguo twĩhoke Ngai na twĩyũmie na tũtigate kĩoneki tondũ ithuĩ andũ anini nĩ tũteaga kĩoneki na ihenya mũno ũkona ta tondu tegũkinyanĩra no ũngĩũhe effort yaku no nginya ũkinyanĩre na ũgakinya ũrĩa we ngoro yaku yendete na ũrĩa Ngai endaga thĩinĩ waku. Thengiũ mũno gavana nĩ ũguo wanyitanĩra na ithuĩ ngerwo ngoro kiumĩrwo ndĩrona mũndũ gwĩtwo Makũmbĩ Pilot nĩ aranyingata studio nĩ amu nĩ ũracokereria thutha wakwa ngagũcokeria ngatho cia mwanya wetĩkĩra kũnyitanĩra nani ona arĩa mauma thutha wa kamera mũndũ gwĩtwo Josena Msanii ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tũgacemania mũthenya wa rũciũ oro haha mĩtambo-inĩ ĩrĩa kwa njetie njĩtagwo Wambui wa Mwangi nginya mũthenya wa rũciũ Ngai atũkinyanĩria ũgĩe na mũthenya mwega na ũrorĩma. Thank you so much. Thank you mũno gavana. Karibu. Aya.